kia ruriri. Nigaro cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete igwitwo Wega TV gituge kia ruriri na gacokia ngatho cia mwanya kuri Kamau wa Githĩnji ni gukorwo andugamiriire thiku icio igiri hindi ndirakiri kuria o maundu-ini na gagicokia ngatho muno kuri timu yothe ya thingira wa muthamaki itongoretio ni Mwihaki wa Njenga, Brother Entertainer, mundu gwitwo Joseph Valencia wa Ngui Muithiegeni na Maina Mwithaga odumwe na Joseph Valencia Mwithaga witu gacokia ngatho muno na nginya KK ni ndu akurugamirira tabarire ino ndikake ukirugama maundu mothe makorwo magithiite wega umwe ndikuo na ndoka ndina mayo na ndine no ndungitio ukwira ati kaimba ka muthoni na muthoni ciguaga hamwe no toy wasi niyo ikari ruwi na gakifatha nikoyo uria kari thaitha na no kwira gwati gatundu gakoragithirie wairora wacoka wokerwo ati gathutha gatukiririe mugendi ni ndu uhoro cio ndoka ni ndu wa ndeto njega tondu ni njirane twarie ndeto njega na rega maundu mothe makorwo mokite wega na njira igwete na twiranaga tuingira mitambo-ini undu wa mbere twambaga guteng'era thiini wa thimu citu tukaingira thiini wa Facebook thiini wa page yetagwo Wega TV KE tukathie tukashare video iyo otoria ngushare thiini wa page yakwa na nigetha page yakwa Facebook itagwo Muthamaki Togno TT Mucera witu na nigetha maundu macio mothe makinyire andu ingi na nigetha andu ingi mateithike ndu horo cio njitagwo Ngetĩka Muthamaki Togno kana TT Mucera wa mbari ya Kagu na Ndigithumba na Gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itang'a itingu itayaya mithendu na kana mithendu ya itura gitumi no athenduke kindu na muthini ateithike nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukura na ndimwihwa na mbuya mbari ya Giceru na o muthenya nĩnjugaga nĩ thayũ na hamarika merĩ mokũũri wa thĩ niĩ nĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakena mũno tũkanyita ũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ studio twĩna Mũnjirũ na twĩna Mũmbũi tũkorwo tũkĩaranĩria tũkorwo nĩ tabarĩra twamĩta ciũria na macokio nĩgetha ũrie kĩũria nĩgetha ũcokerio no ũhũthĩre namba ĩyo yakwa ya WhatsApp kana ya nginyanĩria ĩyo thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku namba yakwa nĩ 0777145161 0777145161 no ujurie kiuria na SMS no ujurie kiuria na WhatsApp na hatiri ndutanganja ni gukorwo gucokeria kiuria gyaku twina thurira twinao thini wa studio no kiamberia kwa cia nyingi tabe tumanyitio geni twicoka guthi na mbere kwa ruka ndereti itu ya muthenya wa muthi ni amu no hindi tuigirira nyungu na no hindi twatithira thini wa njungwa citu ngana tukuhe uhoro tondu ndeto njega ni njirane na tukambiria na Mũnjirũ tondu ni wakuru magethe nigetha tugicoka tugithie kwi Mũmbũi kana mwithetheria nigetha maundu macio mothe makorwo mokite wega nani ndi Mucera kana Njeri na ndire Mucera wa mbari ya Mwenda ndi Mucera wa mbari ya Kagu na ni thayo Njeri itu thayo muno ayo Mucera wa mbari ya Kagu ngucia ni ukui ugithama ni wathama ndana mire ndo ciothe nginya tĩri nginya kitu ndaratigithirwo na haria ndiragika ikuruka ndiroka haria ndikiri muria thama urakira wika tukuria tutirite nitukuria muria thama na mundu wothe gutui na gunyitwa geni na mukio ndi muthendu no venduke kindu neguo asante ndio ngethera mungari nigetha mbe witamburuki na ni ngekena muno ko ndi ha togino muthenya wa muthi na nima inya kura tene kwagirire ngorwo jikarite kijikarire twanaria na rurire makwa ndikindiracenjia ne nyota kinya njui wa Mbogo ndikire Mũnjirũ wa mbari ya Gathirimo no acio wa Magethe no wa Matu ndikire Mũihwa na Cera wa mbari ya Gacuthi gwitu kwega ndikuria Kinangobu gatura kanini getagwo Turasha na kanini biu getagwo Kiriko kuni kuthigira wa kuri mutondo-ini wa Mbogo wa Kamau kwika kwa rumere kumagara akiuma ngoko kuri gicuka korwo wa rume wagirire igeca gakihitha nduma kuri tura ria Rwai kunjikana na mũmbu wakwa na thuna ciake ayo kama jiteri ndimageithie to mugageithagia andu agina matigeithagio mugoiro wake anju na thuna cia kugeithika na akwa wira haria Juja murto Grace na mundu witwo Ndwati na nyuge geithekani na ariothe mekundumite ngeithi ni ciakinyetwo murengi muno na kanya no ko tikaiganu inyuothe
ndakinyia ngeithi nicio mugeithie Togino ramugeithia cia karona nacio tutumake haha thi ona kiciake cia mukire ga TV to noguo wega ura twinaguo tutenderie wega wagire niguo na muthi mwagera munyaka muno mwacemania na nene akwa na twakiarandiria na no muoine muboi witu nayo mucio hapo ile majiarire na ndio marandugaga nio maranjauraga na makanjihurira na magakitikira maundu au kuracenjirie riu ti muboi ringi riu ni muicaka mwi wa mbari ya wa miti mujauri mujihuri na mujihuri ni thayo na ni makwa ni karano muciare ni Kariuki na Mumbi gikire Muboi wa mbari ya Thumbi muigwa na Njiru wa mbari ya Muya ndi mundu muthamaki mukunura wa rika ria Mwangi na ndungataga thingiro ria wathika we haria Juja niho ndungatagira ruriri na umuthenya ni njugaga ni thayo riu ni gukiamba gukigeithia awa Maina wa Magoto ni kumenya niwe Gikuyu Mwaki niwe kingi witu na ngakimenya tiga niwe ndigikiri haha ndiri haha to ni njui muno Togino ngana Munjiru ndi haha tondu awa niyonire ni njagirwo ni gukorwo ngikunurwo ndimenye uthamaki wakwa nigetha riria andu mahaha ngoka ngaria iria akiraga andu kuria thingira gakigeithia awa muno ekuiyego gakigeithia ago othere tutungataga nao na endwa ao gakigeithia andu akwa onao kuria mari othe na acio ange makindo magangeithi magakinjira ndi mageithagia ndikumugweta maritwa ndikwenda kumbika mbara no inyuothe mukigeithike na njuge ni thayo kwi mwene nyaga ni gutuhotithia kugia na giikaro giki ni ingi mangiririria gukorwo haha no ona riwa riu na hewe wikuo matiramiona ithuĩ tukihetwo kanya kau tukiuge ati atiga tugikenere uhoro ucio na tukiuge ni thayo muno na tondu mwiroreri ni tugwiciragia meciria mega na meciria ma thayo tabarira ya thingira wa muthamaki tabarira ino ya thingira wa muthamaki ndireciria hihi no wiki ino neno ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka mathaa maya ma thaa 11 tabarĩra ya thingira wa muthamaki ni yacenjia mathaa ĩrĩũkaga thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra ya thingira wa muthamaki ĩrĩũkaga thaa 4 cia ũtukũ kwambĩrĩria ica ikuhĩ kũringana na ũrĩa tũrĩkanĩire na nene yakwa na maũndũ mothe no megũka wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na tũgagĩkena tondũ rĩu thaa 4 andũ othe marĩgĩkoragwo me nyũmba rĩu nĩ marĩkĩhotaga kwĩrorera tabarĩra ĩno na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio he mũndũ wandĩka ndũmĩrĩri haha na namba yake ĩrĩkĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo 375 aranjĩra Geithĩka Togino nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndatũmĩrwo Geithĩka Togino please njĩra mwendwo nĩ irĩ no na nĩ thayũ mwĩngwenda ũmũcokerie ũngethera haha he mwĩthaga witũ gwĩtwo Father Valencia thayũ nĩ ngũgeria twambania na kĩu tuge twambe tũmenye irĩ nĩkĩ nigetha ucoke ukimenye nigetha utuike no agitwo mwendwo ri iri ni ria kwitikira uguo niguo ingimwira ati mwendwo ni iri ni mundu ucio wetikirwo ni iri ni indo ici twina cio guku kuma mahiu ginya ona kiriri ginya ciana njiarwa indo iria Ngai aheanaga cingigwitikira wi guku thi ni turimenyaga wi mwendwo ni iri to ni gukiri mumwo ni iri rigage kuma ndio tugagirita ni tare mbe ya kuma kiria ungifatara unikyo nikona mutigaire watigire kindu ngigayo mumwo ni ni mundu tae na kindu angioererwo na mwendwo ni ni mundu ari nacio no ateithie andu na hau ni hega tugicoka he mundu wi ha murata wakwa muno ndikwenda kaba kumugweta rito no akoragwo kũrĩa Alabama America na heturia anyandĩkĩire atĩrĩrĩ muthamaki last Sunday I had a dream andĩkĩte na gĩthũngũ kĩndĩ mĩthome na gĩkũyũ kiumia kĩu kĩrahetũkire mũthenya wa kiumia rũru ndarĩ na kĩroto kĩrĩa kĩahanaga ta kĩoneki na ndonire maitũ witũ mũtigaire ũrĩa wakuire mĩaka 4 mĩhetũku akĩcimairĩra kana kingetheria na ndiye ngimung'etheria thutha I smiled back na kari kahinda kega ginya rĩrĩa ndokĩrire
na kwari kindu thaa 9 cia utuku ira mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ nĩ arakomire kana nĩ arakuire atarĩ mũrwaru no ngorwo maitũ he ndũmĩrĩri andũmagĩra hihi na ndiamenyire nĩ rayo no hĩndĩ ĩyo kuona maũndũ makĩhanĩka na ũkona kĩroto kĩa mũndũ ũĩ na tũkũmenya ũguo no kũrĩ ngĩ maitũ guo taguo herwo na akona thoguo hĩndĩ ĩyo ũcũngĩte kana wĩ toro rĩu tũreigua ngomi ĩyo yanyu kana ngoma cianyu nĩ igũceragĩra na igakwarahũra ũndũ ũtangĩhota kũigua na hau nja harathiĩ na ikanjia gũkũhe ũhoro no ũhoro ũrĩa ũheanagwo nĩ ũhoro ũtangĩhota wega kũmenya werwo atĩa no igũo nĩkĩ haha macereire kana mathekanagia rĩ ndũngĩreka nĩ kĩndũ ũtoĩ kana ũndũ ũtaraigua ũtheka nĩ kĩrĩa waigua na ũrĩa werwo na maita maingĩ ũkenaga kana ũthekaga nĩ kwĩrwo ũndũ ũcio ũragũkenia tondũ ũngĩũndũ ũtaragũkenia nĩ kũrĩra ongerera na rĩu haha oiga atĩ onire maitũwe na agĩtete nĩ akena mĩthiru na nĩ ngũcoka thutha hanini ndagĩte hĩndĩ ĩngĩ haha hĩndĩ ya mũndũ akoma agĩkorwo mũthenya wa mũthĩ wa Friday ndathiaga mũthenya wa rũciũ mũtwarũ kana Saturday muoyo ũcokaga kũrĩa wombeirwo koguo nĩguo wambagia thabarĩ ĩngĩ ya gũcoka na thutha na hĩndĩ mũndũ acoka na thutha rĩ hĩndĩ mũndũ ũcio ararĩ muoyo gũkũ thĩ rĩ he maũndũ marĩa arekaga na he maũndũ marĩa araiguaga na maũndũ marĩa areragwo maũndũ marĩa arekaga rĩ ndaramahingĩtie mothe no nĩ athiĩ ũngĩthĩra mwana enda ya nyina rĩ nĩ aiguaga maũndũ marĩa mothe mario na gũkũ nja ndamonaga na ndangĩmeka no hĩndĩ ya kauma nda ya nyina rĩ nĩ akamaigua rĩu macio igua no akamaigua amone na ameke maya athwo oke eke rĩ tondũ kiuma nda nĩ gwatho wathagwo maũndũ marĩa ũthiĩ gwĩka rĩ nginya makakinya mũico wamo rĩ marĩa ũkorwo ũtigĩtie rĩ ũtigagĩra arĩa nao me thutha waku tondũ maũndũ nĩ ndiganĩro na ĩkĩrwo igua mũndũ akua watho mũndũ akua no tũtũmĩra rũthiomi tondũ nĩruo andũ aigua menyerete no mũndũ ũkomakomaga koguo hĩndĩ ĩrĩa yuge o toguo oiga agĩkua rĩ mĩaka ĩyo ena rĩ nĩ atigire maũndũ merĩ na maita maingĩ makorwo arĩhĩrio thirĩ kana arĩhĩrwo thirĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa aumagara ũguo rĩ maũndũ marĩa athĩtwo okeke rĩ ndahotire kũmeka me mothe makĩhinga hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ ĩno koguo nĩ harabatara mũndũ ũngĩ wagoka kũmahingia nao mekũhingio nũ nĩ arĩa matigirwo aya matigirwo rĩ nĩ ta mũirĩtu ũcio rĩu ũrona akaheo ũhoro nĩ nyina no akaga gũtaũkwo kĩrĩa kĩrerwo koguo na korwo ararĩ no kuoku hanini ũguo rĩ nĩkwe ti mũkuũkĩre maũndũ aya na kũrĩ kanini ũguo rĩ ngomi ĩyo nakwarĩria rĩ hau kũgurumũkĩra to nginya wambe ũhurumũke kana ũgurumũrwo kana ũkĩarahũrwo nĩgetha wĩyonie atĩrĩrĩ nĩkũ ũtangũrotaga mũndũ ũcio tuma nake wona wewe ũrigwo ũkĩra ũkona atĩrĩrĩ nĩma tũtiuma nake nĩ kũrota no ndĩhara ndiragia rwaru kana ndĩhara gĩkomaga gĩkũĩka gĩkĩra mũthenya wa mũthĩ koguo hau nĩho wĩra ya ngomi hianyu atĩrĩrĩ okorwo nĩyo rĩu maitũ ũcio atĩ maitũ ũrĩa ũkwendaga kũnjĩra ndinanyita rĩu njĩra nĩ ngũthikĩrĩria na ũhacoka toro rĩu nĩ ũkaga na akatũkũhe ũhoro no ndakũheaga ũhoro atĩ ciugo mũkũhota kwaria mũcokanagĩria akuonagia ũhoro na mĩtaratara na agakuonia ũhoro wĩ hitho-inĩ tondũ nake hitho-inĩ koguo nĩ ũkũhithũrĩria arakũhithũrĩria hitho-inĩ iria arĩ agerie gũkuonia ũrĩa cirathiĩ na nĩho akuonagia tuwe kwa mũhiano agakuonia karanũ agakuonia togino kana akuonia mũndũ ũngĩ akuonia acio nĩkĩ nĩgetha ndĩtũ egũkũheaga rĩ acio nĩo batiĩ gũthiĩ kwĩra atĩ ndarotire na maitũ na ndarota maitũ rĩ nderoka ndĩrora twĩna ng'ania koguo nĩ ndeto ũrekaga atĩa ũraheagwo koguo ndeto ĩno ndũraheagwo nĩgetha ũkire nayo ũraheagwo nĩgetha warahũrwo rĩ ndio nĩ mango-inĩ rĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ gwĩthuthuria na nĩho wonaga uguo kana no aroiga kana atũragwo haha hĩndĩ ĩyo wathiĩ waheo ũcio nĩ warahũrwo rĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩka rĩ ũbatiĩ gũthiĩ thingira ũthiĩ wewe
urauka muthu kana ndugata ithingira kumere kuhana ona he thingira ngithio ndafata kuheanĩtie horo uingire uguikara thi akurie kiroto giki ni giaki yaturero ureruthi ukahingie ri niguo mwagite kuhingia niki ukaje kuheo ki ukambia kuheo horo ucio waheo ri ni ndumiriri ugutumite thi ukinyirie mundu na mundu makome meri mundu ukinyiria ndumiriri iyo ri ukinyiria ni atha athi agekahingie maundu macio tonde make kejoke tu mundu ma muci unge mutu akirota na nyina atumagwo kwa muru wa nyina ungena mwanake akirota na ithe atumagwo uhoro wigie nyina uhoro wigie ki nyina tondu mwanake no watigirwo ikarire gite gia ithe kuguo ne muthuri kana mgongo wa muci uriku wa muci ucio kuguo magongona ma mabatie gwikwo ri no batie gwika no araheo horo na ki na nyina na ndoro uguo ekuheo na nyina nake muiretu ekuheo ni nyina no ekuheo thuru muru wa nyina kuguo nditweno ri ubatie uthiwire muru wa nyukwa nigetha nake ote gwithathaura no umake muno uguo ararota nake muru wa nyukwa ikarite thiguo ageciria ona ire ndari toro na handu hangati ikarire wega twatie gwika no maundu macio areciria niguo kana tiguo to thamiria ya mundu ure kwiraga ri maita migire ko werema niguo no tondu nditukaragia thamiri citu ri otoigi ukararia haha ri wakaria thamiri ciaku kwa mwire tu nako ni athire kwa mwanyu no cio ri ni magautie kwania ciugo igire ithatu na muhe uria mathakagia na nyina mote kubo horo riku uhoro cio no tu rathire muthenya wa muthi tondu iyo ni ngomi okayota nawe na nie ndikire wa kanitha ora ngithiaga na ndikina bara na kaitho kwendero iga gwakwa atiru ni handu handicirie ndirerwo ri gutengera kwi muhunjia thie ndimwire ri arotire na kenje to nakendekera kiroku guku ri ithuĩ tutire ndugu na aria makomire koguo ino ibatie kurangiririo niguo maituguo wewe murangiririe mukamurangiriria agaragara no tondu murangiriria ri we ri ni umutuite na ninga otanawa na ninga murangiriria no ndio tiri-ini wake na nikuo arathike rudi ndikiruka njimbite magu na minoga mingi ndio nangiririe baba ngeinuka kuguo tigani ha twagite ugiri na ugi munya gwo tukumenya tondu turari uhoro waguo ri na uhoro wa wega wa gwika maundu uria kwagiriire ri no kuhera ithimu muno ati ucio ni uhoro raheo no batie gucoka toro ringi uge uheo ona thini wa kirika ndio tuthomaga ndiu kana etagwo eri kana etagwo atia nguya no ari muhunjia thutha mwira karano hinde arira kirota ri ndanyita gore arero no okirathia kana coka toro ni Samueli kuguo tiga atangacukire toro ri agotire wika atia kuguo na waheo horo ri tiga ukeiketie mirengeti warahurwo nigetha wambe wiyurie kiuria ni kurota kana ti kurota wakwa ni kurota coka toro mwire he uhoro ni gwika atia ni kunyita na ni hana kagano gakwa muthenya mwe ndanerwo nguya ndara kuhe kuguo ni uhoro wiho na ni uhoro thia nambe ni thayo muno no gada mura bugu wega muno kana kiuria kiu wega muno turi thini wa ikarire ri turi na maundu macio mothe magakomokite wega no korwo hihi mutumia nyakagirwo hukoro kana muthuri wikagirwo hukoro kwa hukoro maitu uyu arehete ndumeri ya hukoro ya gwikwo nikio akua mwanake ona toko mwanake watuitwo ithe ringi reke twambe tuge atiriri turerirwo undu wothe ugota kumenyeka kana kuiguika ni kumenya kihumo kiaguo riu twambe tumenye hukoro ri ni igongona riaki ugikuyu-ini ri muthuri ri niwe ukoragwo na thingira muci koguo niwe muthamaki wa muci ucio wake na tukerwo atiriri kihi kiria gikuru na ithe ri ni undu umwe riria muthuri we guthia komeri murio niwe mituki utengeraga thingira haria gacombiri agakonya mucobe agacoka agathia kambura kihingo gia ithe agekira mathegi hau akaiga kwina gikuo agathia kamba thingira wake na akagikira kihingo giake uguo ni ta kuga riu mwanake ucio ri niwe watuika muthamaki wa muci ucio kumanagia na hau nyina ri agatuika toyo nake wa Ngeretha witagwo Queen Mother
riu mwana kioyo wa muthuri uyu na mukari nio megukorwo me kuga ku mamu wao ri na ciana ciao me thutha wake riu ri hukoro ri ikoragwo igongona ria transition yo ngana ituika riu kuma he muthuri uyu urahurukire ngana uyu urakomire akinengera murio mathaga ma mucio uyu athike nigetha kuma nyina na ciana cia nyina ngana ciana cia aka muthuri uyu atumia muthuri uyu ri matuike ne megwathikira mwanake uyu ngana muthuri uyu watigwo muci niguo riu ituika riu nirio ritagwo hukuro na rikoragwo riria kuoya uthamaki wa ithe wa mundu na uthamaki wa ithe wa mundu ri ukinyitanite na wa nyina na atumia aithe koguo ngitwa gucokia kiuria kiu no njuge atiriri mutumia ndari igongona riake ria hukuro tondu hukuro ni ya muthuri wa muci ucio no uratiga uthamaki na nikio marerwo aikorwo mutumia atige kwita single mother ahe ciana ciake uithe kurera kwimuru wa nyina kana hike ni gukorwo ndagatigwo akihukurirwo ikunungira mucino kunungurwo kunungura mucina kuingatara huwa giku tariu micie othe ri kwina mbara ikirite ya kaburi mugikuyu ndari kiimba na riu twathika mundu hau ri tuthiaga tugathahia mugunda ucio na nikio urendwo waikara tugathie tukoraga kaburi kau tikuga gathira thikurio no thahu ucio wa kaburi ri ni wendaga ukoragwo na nikio na nginya migunda ya gurwo ri andu ni marathie magakora kwina kaburi karamagia koguo hukuro ni ya muthuri na mutumia arugamagirirwo ni muthuri we uhoro wa hukuro kuo ndugathie gutuike ate mucie wina hukuro igire te mutumia ni arahukurirwo ni thayo muno David Kariuki ajuria thayo itungati ona karanu ari pastor nima andu no mekwara hukothe na ni thayo tithio ndio kana wari kuona ni ri ni ngucokia kiu ndagika imwe pastor wakwa ri ndatuikire pastor kundu gwitagwo Nairobi West giuga kurikiriria ka mai koguo uguo kuria turutanite naguo ri marangi macoka tugiga comedy back then na 1996 1997 na batangari ngehaka uguo wega atiri comedy ndireka na ndimenya atiriri na ndimenya ati neira ndirego ndihake na hilo ndina nginya ruhia na ndiramenya no wega haya icio ngahera na kura icio ndikwaria raici aburithikira tabarire no mathani macenjia tunyukaga thaa 4 cia utuku na mathaa macio ni mega nigetha andu othe magakinyirwo nĩ ndũmĩrĩri nĩtũiguĩte makaya manyu nĩtũiguĩte mateta manyu na tondũ twĩ haha tũmũthikĩrĩrie tondũ nĩ maithuĩ twĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ no nginya tũmũthikĩrĩrie nĩgetha maũndũ macio mothe moke wega. Habari yako? Mimi ni Rose, nimetoka Kiambu, nimeolewa na kijana wa Murang'a. Wanaweza enda kwetu kusema hata kama niko pregnant? He maũndũ merĩ makoragwo meho mũthamaki na matũrĩaga mũno. Mũirĩtu ũyũ ena nda ndikũmĩta nda njuge nĩ mũritũ arĩa maringa cania na nĩ maringa cania na no wega na rĩu haha kwa gũtirĩ kũigwo hena njoka ng'eni angĩ matwĩra atĩrĩrĩ kana gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ ũkorwo nĩ oĩkaine mũirĩtu ũyũ kwa mwanake nĩ oĩkaine tondũ nĩgetha aciari magatuĩka atĩ mekũmenya no guo kana tũthi kuga atĩ kwanyu rĩ kana mũke gwakwa muge mũna mwarĩ wakwa rĩ no nginya mũriũ wanyu ngorwo niĩ ndĩmũĩ na inyuĩ na inyuĩ nĩ mũĩ mwarĩ wakwa nĩgetha kũrĩa mũgathiĩ rĩ ĩkamũrĩ kana nĩ ũyũ rĩ nĩmũkauga ĩ nĩwe twanathiĩ handũ tũkorio mũkwendaga ũrĩkũ tũthiĩ tũgũtai tũmumu na no wega maũndũ mangĩ magekĩkaga nĩgetha mũndũ agathoma twathiĩ mwĩtu ndio niĩ ndamuona no ndakuo nĩ mũrahota ũguo atĩ tũthiĩ twakinya kũrĩa rĩ twakĩingĩra nyũmba na tũgaikara hau wega mũno tũkora thuruma arĩ ũgĩ mũno makĩrĩrĩtu othe mathiĩ
Papa thura se mari acera to niguo ogithio kahe kanyu mwakerire kaumagare na gathia kiroraga njira ndio kama kwa mwahuna kambe kare gwecoke kore twathie kuu tuhingira nyumba tugoe tugitorwa wega muno tugikara athuhe macokire magitairitu acio hau mwanaki uyu wera muritu ucio ri kiona kiambe umeja yatirora ayo gitu ke plan to kanini tuthike mke haha ngiuria tirire airetu ayo othe ri no mu akora riboti yake na wendo kumenyaga ni uriku ni ndio ni uriku riu ni ndagire hi ucio wathie njara okere ngurehe no ngurehete itarita yo dudu jogo marare no wega muno no guthie kugwo ona aciari cio amuritu no mathie moige meguthie kuga niki tondu mwiritu uyu ri ena njoka ng'eni ne kwa mwanake niguo koguo aciari a mwanake no batie guthie kuria ora ma guthie eri nyina wa mwanake no wathie tondu atumia matikogo bara no athie kuria na athie ahore riboti muria nyimutigeke atia mutigethe athie kuhura riboti niki tondu mwiko ni athurite muno undu ungiuka umume na thutha undu utwekaine handu hangi gutikatukirio marire mwana wao tondu iyo yako ethitago kana police case koguo ni wega muno uthie kuhurwo riboti no gutiri kindu kingitwarwo onaki no riboti yake nduike katia ingitwarwo ati mwitu wanyu mutikamwethe koguo riboti ni kwega muno ona na njoka ng'eni no gutiri kindu kingitwarwo mucio ucio thayo ni thayo muno nitutue kwao ni kwari kirumi matikana ringe cania tuge tutue kwao ni kwari kirumi matikana gurane kabete na already ni muthwani urengete igiri muthwani warengire igiri nena njoka ng'eni kungikwa atia kioria kiu ni kiega mwiritu ucio ogua riri Ogocokia kuria kuta nyitirira oro uguo onyitirira oro uguo ogocokia kuria kiu ri utue mwiri to mutikana ringe cania we ti kuringa waringa woka guthukuma kuo na ni nduka waiga kande kuo waka we munyitane kirumi kiria ndero nyitithanie curi icio cieri tondu igatwarana aya mwiritu uyu ri uria kite ri ni mekite mahitia already tondu mambitie kumenyana atari mwitikirie ni nyina kumenywo ni arume koguo mahitia ni mekiku na hatiri undu tugwika tondu ungimarumirira ri marumirire miruru ya nyina ona ya nyina wa mwanake na nikio mekwirwo mambe mathie thingira nigetha maundu maya maratuma mekore ngori-ini teno ri mathie matheretio tondu ni maundu macio ma ndiganiro tugicoka guthie he kiuria kia Shania ri nituragia uguo ndatinda ngiuga twethere kihumo niki giatumite kwirwo gutigwo kirumi kiu tukamenya atiriri ni mahitia mbere ya Ngai muthuri ngana mutumia gutigira njiarwa kirumi tondu Ngai atuheire bururi uyu tuhu na hatire mundu wahete rutha rwa gwikirira mundu uri ungi migiko ngana ihingo cia gukenera thino no hindi yo ya tene ri ni gwakiri uhoro ucio wa ugendi na uhoro wa uwakine iyo aciari makorwo ni makiri no rata ona ndugu yari nene ni gwakiragwo na mugiko no akiugaga mbegu ndiumanagwo na nitugithiaga uguo tugagikarurira ona mbegu koguo gutuika ni kwari mugambo tocio ri ni wakoragwo umite handu-ini hau ugakorwo kuria ni ngucerete ngakimenya kuria metumi ndaubikire na ndi uria gwacokire guthie ndacoka gwito kabete nigetha mwana uyu wakwa ndakanathia gwiri uria ri matikagero thukari wa thakame ni gukanjigwo tutikona gako kuria metumi no riu tondu matuku ni magithiite na makahetuka ri aciari acio matigite maigo uguo ri uhoro ucio no wa mohire kuria kwa ngomi na nikio marenda ukio twithanio nikio riu kirumi kiu nikio ragwo na mburi nigetha umenye ati kirumi to gia kugurana ni nginya kuhurithania biashara nginya guikarania nginya guthomanira hamwe kurianira
wikanira maundu na andu ana kuu na na guku ri kirumi kiu ko kiohete macio mothe riria yoka kiohorwo ri ona nduka yaku ni ukuhingurirwo wenderie mundu wa metuni we wa kabete wenderie mundu wa rware we wa ndia tondu heitumiria cia tumite aciari itu atene makorwo magikira migambo iyo niguo na tone magikomire ri kana magikua ria makuire ri indu kuona undu ucio ringi wa niguo wa maria niguo riu otoguo twakiuga ni kwagirirwo kirumi kiu githie kiuragwo kirorongana gikuo toti gwiciriria ni mbogo ciugaga cia kiuga kirutwo kirumi kiu kirutwo nigetha ciana icigie na thayo na kiotoguo munjiru aiga muiritu uyu ena thire wa kuma Miruru tondu ni akimenywo akigira Miruru hau acoke ru gutwike ni akurio process yu ethiete uguo tondu nikio muiritu ambaga kurio ni mundu uri uramwenda nigetha mugithie kwa basira kuu ri otuguo twero ni murakimenya no muracira muracira watu uregia tondu nandi gigatwara mundu tukaba kurora tondu nikiguaga njurio ri kiuria ri muiritu uragio ni nyina baifa ni ndiramwenda ti ni ndimuragia ni nyina umuragia koguo riria ndathie kwi nyina ri ngimwire atiriri ni nyonete kairitu guku niguo kariko ana mwagaithio ni mama witagwo Waithaka ni thayo mithambo iri tagwo Waithaka wa munyua ni thayo wakiuga muiritu uri urenda muiritu agetwo ni nyina kuma nyumba agoka akirwo atiriri uyu ni umui etagwo ati atogino arakiuga ABCD uhoro ucio ni uwi kuu niyo njurio ya muiritu na niyo yambaga uhoro uyu wa ugurani koguo tutingiuka kwanyu na ithiagwo tu no mundu ucio urenda muiritu na muratawe na kamwate gake na kaharika tukamba tukona nyina wa muiritu eko muiritu ndagibunjite ngirire hatiri na bata wa Miruru wa mburi ya Miruru eko ri gubunjite ngirire ngire igiritane ego ni abunjite ngirire no muhako kwambirira na Miruru iyo kunengera ithe na ikoni aria makara tondu ngigura ndungiaka kihiko iguru wa Miruru wambi othererio ni ithe Miruru ucoke ruotige ukiuria muiritu niweka yako gwata kiugo kiu tondu he kiuria yoka hakiri-ini cia mwiroreri na kiuria kiu ni kiratwarana na ngukiuria na yo rajuria ati titi haya maroho ya kurana na mtu mtanisaidia aje ugoreke herio hau wangora ninguguteithia uhoro cio maroho macio magokoma na andu hau agwetera ha Miruru ona kabata kwa gucokia kiuria kingi kama tucokerie hau Miruru ibatie kuhatwo no ani wega gucokia kiuria kiu na ni guteithiririo ni Munjiru ni gukoimba imbiriria tondu kuri andu mauga atiriri we wahikia muiritu we na Miruru ri ati ukiohate nani ngoria atiriri wahatari mara mwono kuhata Miruru thenge ya gutira nyondo niyo makona riu tatwira atiriri Miruru ibatie kuhatwo no ni mwanake muguranie ni itho wa muiritu ni muru wa nyinai no ubatie kuhata Miruru kana wa muiritu mwenyewe no erutire twambe tucoke haria turoria atiriri kihumo kia ndeto ino ri niki riu turie kiuria kia Miruru riria waciara na muiritu ri ni kuga na wamenya muiritu ucio nake muiritu riria aciara ri ni kuga ni amenywo ni mundurume na he utiganu wa guciara na kugia mwana he utiganu wa guciara na kugia mwana utiganu niki guciara ni gukomania mugakorwo na giko gia kihiko kia gucucu naguo kugia mwana ri ni mwana kanina matuko make enda akauma haya Miruru ndiukaga tondu muiritu ni arageire mwana Miruru yukaga tondu muiritu ni arakomirwo nake riu hari abunjira ngiri ni inukirie ithe Miruru angikorwo ngiri yo abunja nyina atonete mwate na harika koguo muiritu agirwo ni kurio egathirange na mundurume mutumia wake wa mbere agirwo ni kumuria egathirange
twanyita Ndio mtorio mwangi wa irungu atuye kana. Rĩu rĩ atuye kana we. Tũrora kĩrĩa nake kĩandũ aya tũmenyekana nĩ akamĩte wega. Rĩu hau Mĩruru igoka atĩrĩrĩ togino gĩko gĩkĩ mwathĩgĩrĩria kũgĩa mwana rĩ tondũ mũndũ ũmwe na mũtumia makoma marathĩgĩrĩria kũgĩa mwana rĩ kĩruru kĩu mwathondeka rĩ gĩ tondũ wa itũmi kuma 5 kwambata cingĩgiria mũirĩtu ohenda no akorwo daima na ovulation ndangĩagwatia no akorwo athia nyua P2 na no akorwo athia aruta ndeo no akorwo ima na family planning kana akorwo nĩ ahunire ĩrĩa aruta kũringana na ngũri iria mwana ũcio nĩ egũkora koguo agĩthiĩ kwĩ ithe rĩ agathiĩ atarĩ na ihu kana ataciarĩte mwana nĩ ngakerwo ndarĩ na Mĩruru rĩu rĩ nayo kũhata kwa Mĩruru rĩ ĩkorwo gĩkĩũria kĩa andũ atatũ Ngai na mũirĩtu na ithe na gĩokire hĩndĩ ĩno Ngai oka gwaku rĩ akora kairĩtu nĩ karagĩire ndarĩ ekũria nyina ũhoro ũyũ ũtari atĩa nake nyina wakiuga atĩrĩrĩ mũciĩ ũyũ rĩ no mũndũ ũmwe ũthiaga ita ũgakĩonererio ũgakĩrwo nĩ Ngai nĩ ũhoro ũyũ togino aca ndiũĩ nyita ndũrũme ĩno tũthiĩ harĩa ĩyo ndũrũme nĩ gũkũhihinya wĩhĩte tiwe ũĩ kĩrĩa kĩrarĩa mũirĩtu ũyũ waku kwĩko nĩ mũrũmu itherũ na kairĩtu gaku ũgatũma kagĩe na mawĩigwe no gakũria na Mĩruru na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩkĩo ũrona airũngũ rĩ no mwaka magatwarwo road test nĩwe rĩu rĩu magĩcoka tondũ kairĩtu harĩa nĩkekĩrire Mĩruru rĩ nĩkaramenyeka gatingĩthiĩ gwĩthe tondũ nĩegũcokerio makara rĩu karathiĩ gakahendereria mwanake ũcio magathiĩ road test rĩu agĩthiĩ harĩa ithe karathiĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũyũ rĩu we waiga mwega mũno ũguo kiana kĩ maheni nĩ irĩtu atĩ kairĩtu karakũhendereria nĩ tũthiĩ road test ngũrĩa mwangi wairũngũ hau ndona mwangi agĩtheka nĩ ũndũ wa hau rĩu wathiĩ thĩinĩ wa mũirĩtu rĩ mũirĩtu ũrĩ kĩhingo-inĩ igetha mũndũ nĩ ũyũ koguo kũrĩha mehia nginya morĩa wa mbere na nĩkĩo we ũgwĩtio mbũri ya Mĩruru na ikũnia rĩa makaranga na mũrigo wa ngũ tondũ mbũri ĩyo ti ya kũrĩo nĩ mbũri ya gĩconoko ĩcinagwo ĩgathira tiga ũguo andũ maraiga atĩ angĩrĩagwo nĩ athuri angĩrĩagwo nĩ atata ĩyo ĩcinagwo ĩgatuĩka mũhu ona ũkorwo kũrutĩte kahiũ nyũmba ga kũmĩthĩnja ndũcokaga nako tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa Mĩruru kĩambataga tiga tatha na nĩ ũgũcokaga naguo oko gacinanĩrio hau rĩu rĩ nĩkĩo gĩgũtũma mũirĩtu ũyũ agũikie ngũri-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo nawe mwathiĩ rĩ rĩngĩ nĩ araiguire ũrakũrana na namba igĩrĩ nĩ gũtegwo rĩu nĩgũtegwo ngari ya ndithĩrĩ ũgategwo na ngia rĩu kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ angĩkorwo baba nĩ ũgũtirĩra nyondo rĩ niĩ nĩ ũkũndirĩra rĩu nĩkĩo ũrona kĩũria kĩu kĩa Mĩruru kĩhuanĩte nĩ kĩrahatwo nĩ anake arĩa marorania ndonake ti mwega ndangĩrũgama ta mũthĩgi ũyũ no mwaka ndangĩikia kĩnyia harĩa no mwaka wera atĩrĩrĩ mũbalance mũirĩtu ndegũtirĩrwo nyondo nawe tondũ ũgũtirĩrwo mũirĩtu nĩ aramenya nĩ gĩthĩna nĩ gĩtangĩko tondũ twagĩtuĩkire warua wateng'era kambĩ wagĩthiĩ gũkĩgũra ũcio tu ũkĩrĩ mĩarĩro rĩu wagũra mĩarĩro kambĩ rĩ ũcio nĩwe watuĩka nyakĩambi waku wĩ mwanake na nĩkĩo anake marerwo mathinge mũno tondũ wathiĩ ũgũre kĩbaũ ũcio nĩ nyakĩambi waku na nginya mũtumia ũrĩa ũkahikia ayamba wagwĩtia kĩbaũ njĩkĩrĩra wakorwo ndũrĩ na mbia ũgakĩmenya nĩ ũgũikara ũguo no tũrakĩmateithia gwĩteithũrana na mbara icio ciothe cia ihiko na ndirikana he ũndũ kwenda kuongerera Mũnjirũ mbũgũ-inĩ ĩyo na nĩ mwageithio nĩ mwanĩki wa Mwangi mũno
na wageci wagitoka kaja thayo wathuri mundu amenyaga ngenia ni ikomete atia ai iki ni giathingira we igitikia haha no wende ucokerio no mumbui. Okay, Steve Mwangi thayo wathuri ni ngatho muno ni undu wa gutungata ruriri kirira ni kiega muno na ni thayo he undu ngera kuongerera mbuini iyo na kuongerera na undu wa kunya wa muthi tondu ni turorite kahinda karaihu muno no nake mwene nyaga ndari eniniria ikumbe riake koguo ona kirira giako kihuritwo atia no haragire kanya karerugamia tondu aria matire kirira kiu ri na aria mokire makiheni makigaha maingirire ri magite unduire wao na mitugo yao ri na magithi makira mitugo ire makioire na makirumirira ri makianaga bandu gukambia ono githie fegi hau hakacia hego bia nyingi muno no gabaru gwatire bia ciako bia muno no ginya eke atia kana muhuko waku wathura kana mufuto wikagia bia no gathi ukihuta uye kigwa ciho no mukunduri bia ciaku ciaguo wewe ko chirute ugo niguo twekirwo tukeherwo unduire tari witu tugatukigio tukiukua menda moka magacoka kwao kuo yotire unduire witu no na ithure ure muko no wamenyire uikorwo wina kagamu kanini kira gituma thia gukua ri igatigarite muthenya wa muthe tukigwo horo kuhata miru tondu kio kirira kia giku muno na ni kiega muno tondu giku tondu andu maenda kwiyetha makiria kuri tangigiro horo wa miru no baci kurethwo andu mo horo wa miru ri kame kuhata wega kame kuhata uru mani atiri mena kirira kiriku kiu no gacira karia kariako kaigana koigana ri niko gatari kota kunyitika wega ngatie nyitika tona ithuĩ tumite ngongo nyingi muno kuguo hindi kwa horo wa miru ri miru ingu ciothe mwari waku anagira mwana gwaku na ndari uhoro wa muthi kana uhoro wa ira na tote guthie ruciu miru iyo ithe wa muiritu ni wabatie kuhata no na ndingi hatirwo ihurutanira harwo ndabenya kanire yao kuguo miru ino ri muhati ni ithe wa muiritu na twero wega muno ha kuguo mundu uri uthia ita no uyu no mwe kuguo kuthira konia ni yake na igathi kiharo utuike ni yakiaga mwene ri kuguo no kuagurire ku na niho arakuwa andu rumeno athia akehihinyire nigetha iko ni weri igikia nake aike atia matwane hamwe ndio makeia kawa no nginya he mwene muoyo no aiko ihuniro kinire ya uri muona kisho ne tai hure na gitikira athuri mathie ku uri ni arihire aiko muritu ni agacira ku kwao ni arihire ndoco ya tocirwo ku nigetha kahata miru no ni ndigo kura no kutogi no na mwariguo ahiritwo ihuni karano tuwo ko muhiano uyo ko njeni njuke hate ki meiru wari uturika waku kwa bothi kuhara ihu ihu tona kwa no waharire ihu ri ni ndungejetia ndugetetie ku kuria na aiko nginya ujitie ri na ni no nginya unengerere ngia utira ki nyondo tondu haha mwanja ndehe ndume ya kuhata miruru na miruru ti ndarehe gukwanyu kuguo kumanagia na hau uguo ri we na nyondo cia mwari wicagura guku gwaku ri we na gwika atia nani kai kuri wadana wa mugongo kuguo no nginya wiki atia rugamirire hau ni kwenda uvio horora ni mwageithio ni mwanake murata wakwa muno ta Kamau wa Japan. Kamau wa Japan aranjire mitambo-ini na mukigeithike muno ciuria nyuma na nyingi muno no ndingihota tondu mathani mathira na hena tabarira ya soka ya mibira koguo ni kwenda uvio horo kana tukorwo tukirikia muciria togo ni tengera muno no niguo turiukaga tha inya riu ura ukogo anyitire thayo akamicoka thutha hanini ni ibura kana umwe ni ibura urathaka na tha ibura kwa era mekire gavana ni ratengera muno ni wega muno kana gutoheo torugo ngoko ni gire kana kimwe ni johore mundu tere waigua na muthe ni igua horo ucio wewe ugo twagweta ni wega muno thiethe coka na mucii tuga wega muno ngimicuma na mucii wega rumana na mucii na coka ku mucii kwa nyuthi wethe no thinya thingira hote kwithuthuria na hote kwimenya na wemenya ni wikanjirina yagirire ni nanie no kwa kiugo horo tondu tuikaga ati cia nyiha cigura ndikuria ni ndigukiuria
yuge munenyaga agatwe kanya kau kangi na twakwo twi haha na makiria ma muno naguo wega uthina mbere na gutherema tondu wega ni uninaga uru koguo twi thini wa wega ri wega ukeheria ki uru ukeheria uru koguo management yothe ya Wega TV ni ngatho muno nuguo muna na mutwete kanya kau ona guo muiga mathaa macio maku ma thainya ni wega muno niga ara marikagia mateta tuithe no turakiragwo ni ma management mwakaga muno wiciria uguo na muthereme kuria mwatheca kuororo ni thayo na yo ndurume yanyu ndikarunikire ruru ni thayo na ilikorwo na kimenge kana muru tukona kya gukagathima ugoro boit thayo togino na mujiro ona na ni njokerie management ya Wega ni twacamania na athuri acio na ndimere mwajio muru no waitimu ni njui mwene nyaga ni abangite mangi manene megugiciarwo ni ritana riri mwatwitire tumenyithia andu aitu tondu ni kwerirwo kugunyitwo ni mutino ni uri omwe ugateithia kamwega tutu njira na riu tondu ni mwirutire kumacokia njira kuu mateirwo na rio igai rianyu riri oho management ya Wega TV gicokerie athikiriria na eroreri ngatho gwata andu acio metikirite kuigua uria ndiramera na uria marerwo ni Munjiro na magetikira guka thingira na makambia kuhona toti kuhona tuhonaga ni kuhona ukona kiu kirakugiaga na twagithie na mbere na rugendo ruru ndakiuga ngitagwo Karano ndirio haria Juja njuga wakinya Juja town uhurire thimu leo 0745 860116 ujire hari uri ni ngukwirira uri oguka na ni uguteithika ngiuge ni thayo na ni ngatho muno ni thayo na ni kuma kuri thero mathani mathiete muno ngijoki ngatho cia mwanya we kama wa githinji ndu akunyitirira maida macio tarari kuo Ibra the entertainer Ras the entertainer ni ngatho muhaki wa Njenga ni ngatho Maina mwithaga ni ngatho muno na Maina wa Irungu kana Father Farencia onawe no ngatho muno mwithaga witu wa Ngui Mugari onawe ni ngatho cia mwanya kunyitirira tabarira ino KK amukira ngatho cia mwanya hamwe na anene akwa Mr Donga Mr Jenga ni ngatho muno nundu wa guthina mbere gwitikira tumenyithie ruriri maundu uria maikarite ugira kwa nina namba yakwa kiumbe ni 0777 145 161 0777 145 ndio namba yakwa kiumbe. Facebook njitagwo Muthamaki Togno TT Musera witu. TikTok kana TikTok ni Muthamaki Togno. Naguo Instagram na Twitter ni @president_kiruma. Jariria twaranirie. Naguo YouTube ni Thigira wa Togno. Ndio ndo ndogethio kwendera wiki njega weekend njega tukacemania ringi muthenya wa Jumatatu mathaa otamaya wakamire tubamitie tabarira yume mathaa-ini maya ithie thainya cio tuku nigethe kinyiria andu othe nigetha mutige kunegena ni amu nituiguite mukayo wanyu na tondu njao ya hithio ikamagirwo ikaya ndio ndo gitigo gukwira wene nyaga kurangira na kugitire na wimenyerere ndukagerio njira iria itagiriire thamiri yaku yarega tigana na maundu macio reke tweregane. Asanti andagayo rayo mwana jiro itu asanti wakunyenda okethigira no gekahora rayo yes rayo asanti.